Oh yes, Mondo wa Kigongo. Amemalizia na Subukia. Yes. Mondo etagwa wa Sibu. Franco. Wa Franco ndaga itheru. Franco ri. Yes. Ebo ciake na muinira wake ri. We ndaga ithako. Yo nake ni okitaka cartoonity ya riri. Ya style yake ya composition yake. Composition yake rino igwarera. Arera mukatiriri. We kairitu kau. Wona kahorira thimu ri. Kari kairitu gakwa gatene. Yes. Kaja ni kamisete kidogo muno ti hanini ti muno no hanini kidogo tu. Na niko ndenda kukuria tiriri. Isabella we na weri ko tangi ko wagwa uherutha. Thiä ndå kone tu nä kamwe kamba getagwo kabendu kabendu ti ng'ombe aca ä to rä a må irä tu wagä ikamba ti bendu bendu nä ng'ombe aca kabendu nä kairä tu ka må ikamba karä a kega au nä ko wacimbu aragä tia rå thaka igatä rä akera må ka amwä tä kä rie menjä tä kä rie tondå nä kaå rathimå rä na kanjia na å misi kamicä te kå nyona ndå må nene baithe tå rona nona kwa hanini ndå ndaä kanini tu niä njoke ndä hå ndå kä rä oha oke ndä hå ndå kä rä oha maica marathio å gå gä tanå kaga au andå maraigaga atä nä kå ranyitana rä gå therå ka kå rathererå ka kwathiä kå rekanä tie mdogo maundu maria andu marahingũkanĩra ngoro nĩmo we nĩ wega ona nĩ methĩkĩre kwaria mũndũ akaria akauga ũrĩa ikaire na mwena ũrĩa arĩ kĩmũtũrĩre ti ona ũtinda rĩu ũgĩkĩra maũndũ nduma-inĩ aca ogana gũkũ ũtheri-inĩ rĩu nĩ kũrathiĩ kũgĩte na acceptance mdogo kahora ndonete gũkũ mitandao-inĩ kũratuĩka atĩ kwĩna mũthuri ũmwe ũhikĩtie atumia erĩ na maigĩte gwake marĩ erĩ ũyũ wa Kiambu ndaiguĩta wana wa kwanyu Juja ndagira ndaiga ũcio ndegũkuhĩrĩria setting the pace ũcio ona ndegũkuhĩrĩria pio Ata setting the pace ndonete from Kiambu county gesi atĩ nĩ wa hihi Dumbe ona ikino ngwĩci ona wathaa wa Mũnjirũ nĩ amũĩ mena Kaigai na wa Karo rĩrĩa agĩtara itanga cia Juja angĩkorwo no ajuja rĩ no akorwo ndagũraga anyama harĩa ha maca wa BJ yes na rĩu kairigwo atĩrĩrĩ kwĩna atumia erĩ rĩ na maraikara nyũmba ĩmwe rĩ na nĩ wagũra nyama rĩ ũkũgũra kiro 2 wĩke atĩ angĩkorwo maraikara nĩ metĩkĩrĩte gũikara nyũmba ĩmwe rĩ ũkũgũra kiro 2 ĩno ũnengere ũyũ aca na nĩ ũraiguĩka ta ũramenya maũndũ macio he ũhoro ũgwĩka atĩa to the best of my knowledge ũgwĩka atĩa magũkorwo maiguanĩire atĩrĩrĩ akorwo nĩ kiumia gĩkĩ rĩ nĩguo ũyũ nĩwe ũrĩrugaga akorwo nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ rĩ nĩguo ũyũ nĩwe ũrĩrugaga koguo okorwo nĩ kuma mande rĩ we nĩwe ũrĩmenyaga tũrĩrĩaga kĩ nyũmba yothe nĩguo na we kiumia gĩkĩ kĩrũmĩrĩire kuma mande nginya Sunday rĩ we nawe ũkamenya kĩrĩa tũrĩrĩaga nyũmba yothe na arũme nĩ ageria nĩ ũkoraga atumia tha acio rĩngĩ makomborerwo 3 bedroom yes arũme nĩ ageria nĩ agakorwo na bedroom ĩmwe nĩ yake ĩwe ĩngĩ nĩ ya mũtumia ũmwe Randirodi no akũgocage Randirodi ona agũtua ngai yake ũkona ũrĩa wĩ hatari you have conquered the world na nĩwe ũtwaragĩra rent ũmũrengera rent no ndangĩhota gwĩka ũguo na ti kũrega kana gũthũra angĩthũra aca nĩ harĩa makinyanĩtie na bũrũri no we nĩwe mwene nyũmba nĩwe mwene buroti we wakĩte nĩ ũgakora agent ũgakora agent ũkamũra niĩ ndĩrenda 3 bedroom agakwĩra ĩkuo ngiri 25 wanyita ngiri 25 wakĩmũra nĩ sawa tĩna thĩna Randirodi mũndũ gwĩtwo agent agacoka ũkona atĩrĩrĩ kũu aingĩra ningĩ na atumia erĩ mena twana twĩrĩ tũnini tũronga na mũirĩtu wa wĩra akarigwo eciria atĩrĩrĩ ũmwe nĩ sister yaku kumagarĩtie acoka akonaga o rũcinĩ marahũra nguo erĩ me harĩa nja kana me mĩcurio-inĩ marakena matirĩ na ũru agatuĩra ndwĩra ma agent metagwo atĩa oru acio gĩatĩka mahũngaga irĩtu a wĩra reke ngwĩre ona no wĩcire nĩ DCI
Baba Brian anaingianga usiku sana. Unasikiaga wakivurugana huko usiku na bibi yake. Kiateka na Itharu. Ogenda komenya brodi. Akamaga information niko kama. Yes. Kuma kuri andu acio. Metha waire tu awira. Amakama matinda riu twena gukwira inire. Exactly. Matindaga na home curio ini. Ni. Na guthondekera ire tu mecurio ni agane twekire agane ekire atia. Ndio aruta mawira macio. Yes. Akamuria tiriri. Ukaigwa muria tiriri. Na sasa huku unafanya. Naona ni kama kuna nini wa mama wawili. Hao ni bibi yake, ni si wa mama. Hao ni bibi ya Baba Brayo. Haya, hao ni ndio mabibi zake, anakuwa na mabibi wawili, ameoa mabibi wawili. Wanakaa kwa nyumba moja. Na wa bwanagi. Gai. One house and one roof. Yes. Hey. That is another great Kenyan. I'm telling you. Yes. Radi na kia koka. Na karuti nere yake. Na dhuti ere oka nayo. Oka kurora broti kala orehana. Dake ore ira gige. Gige tu yake ateka. Yes. Gige akamwira ate boss. Kabla hata hujaenda ni naona ni kama uko na haraka kidogo. Kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia kwenda ukwira atiriri. Ugagige. Namba 27 ile. Ni oirwo. Ithidi yake tigiri wanjira tene ona he muthuri waingirire kuo. Aiketi atumia eri. Atumia eri we na andu ni uko na ndeto ciene broti twendaga. Aiketi atumia eri na mena twana mari eri. Atondu kila ndio ni musele wake tekari. Akimuria tiriri umenyeire ku akwira akera ndirodi atiriri ucio mweri etagwo Wanjiku na kana gake ri getagwo Sami no ucio ngiri etagwo Susani na kana gake ri etagwo George koguo ni tuhitu iri akamuria tiriri no ramenyera kwa kwira magikaraga guku ndirodi ati maikaraga guku ati maikaraga atia maikaraga guku nyumba imwe nikuo maikaraga in the same house guku tuyaratirio horo cio wega nigwenda kumenya ngige agathothoka yarauga ndirarirwo wega biũ nĩ mũirĩtu ũcio wandĩkĩtwo kuoa wĩra mũirĩtu ũcio ũrutaga kuo wĩra nĩ ũranjĩrire ekũrarekania na ihenya kahora. Do not try this at home. That can be among the 1,000 ways to die. Tondu niguo ucio ndwetie ati ni handu athire akirwo eke acha ati thio murehe haha tuikarage ucio horo wa mundu ucio ni ndagwite ri na ithe timu nimo gwikuyu ucio ni horo muritu ni muthuri ungibatara no reke gwire pesi acetirwo tene ora gukiria ngejo na mena atatu no agikuyu na magaikara nyumba imwe gacio matigara nyumba imwe thena ni haria ararira kareri au ni ho ararira tu ati me nyumba imwe ri na ni tuwe urauga ati ni maikaranagia na gikeno nio marauga onio maikaranagia ona aramakira muno marathire media-ini kuga uguo niki na ni reke ngwire kwa cio ndi akwa ora ni magira majira ndi mucera wa bari ya karima mathiete kuheana ndeto icio mitambo-ini handu ha kũmagũrĩra kũheo nĩgetha tondũ magũteithia magũteithia kũ kũrĩ athuri arata aku arĩa mena mũtumia ũmwe na matingĩingĩra handũ nĩ kũhũrĩrwo thimũ maragũteithia kũ ekũmera nĩ mwĩono mwĩnuno mũtingĩconoka rĩu mũrenda nyonagwo nĩ arũme arĩa angĩ atĩa atĩ ndainũka ndoka kũrĩ atumia rĩ maraga kũgũra njohi ndo nĩguo mũndũ aririkanaga ndwagũrire karirikana koguo nĩ tondũ wa atumia rĩu ũragũra ndaipa maita merĩ nĩkĩo ũtaragũra maĩ gũkũ mathiko arũme nao nĩmekũrora mũno mũthuri ũcio nĩ akwenda ũkamũikaria thĩ handũ mũgakunda nake ũgacoka ũkamũria atĩrĩrĩ ta njĩra gũthiaga atĩa ũcio nĩ wendaga gũikarwo haraihu ndagakũgwatia mũcari we ũcoke nawe ũkorwo rĩ 1,000 ways of to die otha kwĩkwĩra kũu gatagatĩ-inĩ ũcio nĩ ũkamũikara haraihu ũkamwĩra atĩ ona mwacemania rĩ ona okorwo etagwo ũrĩa rĩ
etagwo Ngugi ri omwira kwana atia Ngugi Magic na magician nicio ucio ni magician atumia ri nyumba emwe Agikuyu Agikuyu nyumba emwe Agikuyu na marauga o matire na problem na ugo nigo makoretwo mamenyete kone ana guku twitaga maraguri ri acio that is accepted acio oyagana na ere magombe sisters yes you have 4 yes 2 sisters and they don't give a hoot yes yes no gwito oigua taru he mutumia uraigua auga nie njikana na mundu ungi nyumba no kuma ingiuma ndingi maikara ehega guku no gukuire mundu alwa ugo amwira ugo akiga yitana ke horere kuziano kure kaletie ni muthuri uri kungithura no uri atari na hinya wothe wina hinya aria mena broti guku kiria ri yes mandu matura mahithite meho mekuo ni agure na ni ahikuna ona maikarite wega biu uthiaga ukaguraririo cio wa mbere na tondu riu nginya kanitha ndagitikiria ri na wi mukanitha haria mbere na broti wina inya ri ukamoera broti mo ukamwakira broti imwe ona unyita tu ukanyito kanyumba ukamwangira kanyumba yes riu ugakwira bara uke cruise nigetha ukinya gwaku mathaa matathirite ma allowance akwira bara ukahura rori aria rwesabu keinuka ngigatende state ndo eka broti wali na kuria roi andu awe mwakeire umaiga maria ri gatende state yes magaikare ku kou riu no reke ngwire ati no menu tu maguthondeka na makamenya nuri huraga nguo iriku nuri rugagira muthe kana muthe aririaga ki au ona ndui ni intervention ya irabatarania tari kwa ngutwike ati ndukurahe mutumia ungi no anga intervention ya murogi ambe aroge ore wiku ambe akorora ore wiku ona maundu mothe mbeca ndoke aude mu murogore ege gwire nake arogo kwa agazero gukwire mundu na wiku ni na niwe arakimenya niwe tono wewe wagwade kuhotha kuhura uyu ungi take muikata kumuikata wiku ndageza kumuikata wiku no ucio ri ucio ni mundu agi gukoyo ndoketi thiini wa agenda thiini wa thirikari yes cio no kumirani wega biu tondu rira ko no kotha kumanage no igwa iko kwa njora igite tumieri ni nyungu igire cio soga kio gya ya tumia itika kio gya oje gukoyo ndoketi amundu ndungiatha tumwire atiri ugaikara omuikaranie nake kidogo we umuigue tu yedi kwara gukua tene nile njui na aburu wega rieri no ugethi ugithikiriria lessons no kia gukifuata no kwangiyo kia pura ikire weru au atire lessons ni kwirwo kerwo ni mundu wendaga atiriri timo jaka ena guo kwe kore kolide kunyereria atire ndweke nguyoro niyo metikire yes siwe Ewe imagine ro wekaruta wira ucio au convince nyina wangere tindu enda kwena mutumio ndi nake hana tondu handa ikaraga na ku uguo njari reke ha muci ha muci nigetha nginya ona mithiire yo tuku muno atumia adiriri aria mbekuo tha ici angikorwo mundu ni arahingana ciana igiriri na we ndi urendaga gatatu riu ukambiriria kurura guku ta mugurukire ugiethaga kuria ungigia kana ga gatatu ona ukagea by the way no ku uri guku magatari sniper umeta fuafua nitagi sniper ala saudi ni tempo kwatiriri agwira agatukaragia uhoro uria kuri inde mwana ni kwe akarugano kana ndi ndindange kuheri na karugano gakona no korwo andu aria magiri haha thutha-ini tondu amaguka maitu matirari nako riu kena andu me haha uguo meho ithe ndwamona hindi imwe ri hitini enja muno etagwo thia ni yaciarire kana nanyita yaciara kana ri kari gatume anyita na no angimenya riu kana gatume kari no takahi no riu nikona gakira gakona ati hingo ciothe mona muruthi ri kana nyamu ingiri iria iriaga no kura mekaga atia moraga
Ngakira nyina atiriri riu mami ri ni nena heire ndaruta hia yes na we nawe ri wina hia tuthigicoka gutura turaga hingo ciothe tuona muruthi tugeka atia tukora twina hia muruthi woka we ndukore na nie ndigweka atia ndikura tuhuthire hia yes nanyita turage muruthi riria wokire ri wagwa ngwire nyina ni ambejaga gathino ne rekana raina ina gugu arugamete oguo arugamete na ina Rea muruthi wakwireirie ri thia nyina unire kona ngeutia thina gutu ni uri athiete anarako ake mumba thutha makiura ole marikaneire muruthi ni mutumia yes na thia ni murume na mwana ni muthuri ni murata igereria kwire marugamire meitha kiutindiri kana gakiuria nyina atiriri mami katuracirite atia nake nyina akimwira morio rake ngwire guoya wi mahindi-ini tikuhariria nguharireirie guoya koragwo mahindi kumangite riu uyu ri waguthie kurugama nyina wa ngari umwire atiri ati ndenda kurehe mundu ungi nyumba ino ona hetwo ngirira ni ucio ona mungithie nake mukora nake ona na hele mucie we mugathi ucio riu nderi muthie mukarugama nyina wa ngari umwire wira nyina ngari urenda kurehe mutumia ungi ucio na kurugamirire mugahura kona nake reke ngwire ona mutigeterera ngitie hingurwo wega mitoka yanyu itangitie matawa matune kihura kona ithiete guthie tondu guoya wi mahindi-ini wakurugama kwira mutumia ndenda kurehe mutumia ungi and the same roof yes guoya wi mahindi-ini riu tigene na uhoro ucio no ucio ri is another great Kenyan he's another great Kenyan uria ukumwona ri amono amuguthe high five amwira ni ahotanite kuria gutahotana goro uguo we utahotana goro uguo atiguthura athuri mathuraga na ni kurongwo okou orathaka and the same roof yes nginya uhoro wa kugayania maundu ma nyumba iyo akori mashopping inaki na mihere ya bia mikire ya bia karutaga wira kwa procurement mapesa nake akona rauta kugura maguta matumbi eri